Kurumirira mbura nene ĩrĩa ĩrakiura mwena wa Kangundo Rwai, mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩthararire kwa ihinda thutha wa maĩ gũkĩra gĩthimi na gũcũngĩrĩria ngari kũremwo nĩ gũthiĩ. Ngari imwe cia andũ kĩũmbe nĩ ikorirwo igĩthererio nĩ maĩ, ingĩ igĩikara mũkĩra-inĩ wa barabara maĩ mambe mahũahũe na wathii a magũrũ makĩaga wĩki tiga kwĩrorera na angĩ kũnyitana moko nĩguo mahote kũringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Na rĩu barabara ĩno tukũ kuma thĩna mũtheri haha ĩno yuma Ocean, maĩ matinathiĩ marũgamĩte andũ makwama mĩena yothe gũtirĩ kũndũ gũgũthiĩkaga. Guo rĩu tũrahoya tũthondekerwo bara ĩno, drainage ici cithondekwo, nĩ marutire wĩra mwega nĩguo matũthondekeire drainage, no ndĩrakua maĩ macio nĩ maingĩ. Maitha mathondeke drainage maramie kana matũthondekere bara ũrĩa moĩ wega. Mbura ĩyo yurĩte ũtukũ mũgima na mũndũ ũrĩa ũndurire mũno nĩ ũcio ũgũthĩirwo harĩa nĩ dramu, na rĩrĩa rĩkirie kũgũthwo acokire akuo nĩ maĩ. Andũ acio macokire kũrutwo na kũrĩa kĩanda kũrĩa mĩtĩ-inĩ. Koguo nĩwona tũtingĩkenerera rĩrĩa tũrona atĩ rĩrĩa andũ maragĩkua, na haha nĩho tũgĩethagĩra mbia na tũwĩ na ciana. Na ithuĩ nĩ twandĩkĩtwo nĩ SACCO, ũmũthĩ tũthiĩ tũraruta wĩra ũrĩkũ kana ũrĩkũ, tani ndirĩ ndĩraingĩrio onakĩ. Ona kũrĩ ũguo gũtirĩ hathara nene yonekanire kuona ngari iria igũthereretio nĩ mũiyũro wa maĩ nĩ icokire kũgucio kũrĩa igũkwamĩte. Andũ a nduthi magĩkora ihinda-inĩ iritũ thutha wa gũkĩrio hinya nĩ maĩ. Barabara ĩno ĩtũraga ĩthondekagwo tũgatũra tũhenagio, nĩ ũrĩa ingiuga rĩ ndagatũrehere contractor mũirũ tondũ gũtirĩ ũndũ areka. Bara ĩno ona ndĩninĩte mĩeri 6 kuma yakwo, nĩ ũrĩa tũngĩka. Maĩ maumaga Embakasi, andũ acio maĩ maumaga Embakasi kũrĩa Utawara magoka makagomana na gũkũ Rwai, magoka makagomana haha makaheta gũkua andũ magathũkia wĩra wa andũ. Thaa ici andũ aya othe gũtirĩ mũndũ wĩ wĩra, nginya andũ a bodaboda tondũ agũgĩkuĩra ha. Aikari a gĩcigo gĩkĩ nĩ matetete kumana na drainage gũkorwo ĩtathondeketwo ũrĩa kwagĩrĩire, makiuga mathaa ma ũtukũ riuma iria rĩa maĩ kũrĩa nginya andũ erĩ makorirwo magĩthererio no kwa mũnyaka macoka gũtharwo. Gavana ũyũ witũ nĩ agerie kũrora na gũkũ, to nginya athindi akĩrora na hau Nairobi ararutĩra wĩra. Nĩ okage na gũkũ akona gũkũ ũrĩa gũthiaga na mbere, na maĩ kwanza ona tibura tĩraurĩte gũkũ nene, nĩ maĩ maumĩte na kũu Utawara. Afadhali watengeneze mahali kidogo, mahali mzuri kushinda barabara kubwa na haina maisha. Maji sasa imekuwa hata maisha ya watu iko hatarini. Marenda gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kũmatabũrũkĩria motungata marĩa magĩrĩire, makiuga mũiyũro ta ũyũ nĩ ũracũngĩrĩria hathara nene kuona o marĩaga rĩrĩa maroka wĩra. Mimi asubuhi nimekuja 420 nikapatana na maji pale. Ile gari nilikuwa nimepanda nikuja nichukue gari yangu hapa, kubebwa na maji. Sasa niko ndani ya maji. Sema kuokoa watoto wa shule. Yani nikasema tu acha ikuwe hivyo. Nimeokoa watoto wengi sana hapa. Joi maji. Hapa kuna drainage inawekwa. Hii inafaa flyover hapa hadi huko Mayambili. Flyover itoka huko iende Mayambili. Hathara ĩno yũkĩte rĩrĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera arugĩte nĩ gũkorwo na mbura nene gatagatĩ ka mweri ũyũ na mweri wa gatano, kũrĩa rĩu mũingĩ ũrĩtio kwĩgita ndũgathererio nĩ mũiyũro wa maĩ ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩonekana.